Tega gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu no twarite hamwe na ithuĩ thiini wa tabara ya kwĩbanga hindi ĩyo tuma break kwĩna maũndũ tũkwaragĩrĩria haha na Ngai no Ngai. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ na tugakena andũ ingĩ muno maratwĩrorera muno. Nĩ ngwenda gũtambũra Eri Jackson tũgĩthiaga na mbere. Hena mũndũ wĩtagwo MC githiria atumia acio tata wa mũrĩo na Grace Destiny na Pastor Sue turamuthikia na mutumia wakwa na ugithirie Canon gicigo ucio etagwo na ngũgeithirie family ya Bro M-Pesa ni Edu wa bottom up kule Murang'a. Thank you so much, asante sana. Na ndona Kenmark Agencies gatho ndakure mitambo-ini. Wajiro Queens ndakure mitambo-ini muno. Thank you Grace Wanderi, thank you no koro ikete mitambo-ini mwina thuku acio ni aria mandugamirio hikime kule mwena wa Nyakiga. Jari Beba wikure mwena wa Nyeri, thank you Gura Athika. Tija Josephat wikure mwena wa Ikudu. Primary, thank you Bro akure witeithie Waragi, thank you, God bless you. Joke, thank you. Jane Jerry Kanyango, thank you so much. Nugete mitambo-ini mundu tagwo Keva Kinyozi na Ivasha, thank you so much. Na Pauli ni wikura Murang'a hai na ugithirie muthuri waku na cia giothe maratwirorera tugithie break ni gwite twacokereria ri ni twari uhoro wigie self awareness na andu ingi muno ndikite kumenya atumia ingi muno ni mahinyirikite muno either muthuri wake ni ombanire akigwa ethi ringi mutumia ucio aturaga mucii. Self awareness no turaigwa pastor cio akiuga ni wiraga mutumia uyo eke atia ona muthuri hena category imwe watiga hau watara ati mutumia wake muthuri wake ni ombanire akinyarara na ni ucio ngenda na wira no he angi na he ungerirwo ndari sama icio message ngugithoma handu na he ungi nake wetureire gitumia giake mutwe wake na turaga agicaragia na nikio gitindaga giki address otigana na thimu yake. He angi meikirire na agitua na akidecide ati riu hau kogwa turaga na kia. So anjuri horo wa self awareness twambiririe na riri self awareness niki ndingitwa self awareness angikorwo nduri ho kogwa ambe okorwo ho. Awareness niki kwimenya tariu korwo ndiyoe ndingimenyire gwikira nguo no korwo ndiyoe ndingimenyire gucagura nguo no njukire ngeciria horo wa self awareness ndeciria atiriri mundu angirwo ke guku Kameme TV na ndoi na ndari amenya ri angioka atia ndangimenya. So mundu cio no erwo nyita uyu guoko mutware angikorwo nduyui angikorwo ndura understand we mwene wendaga ki ukenagio ni ki umite ku thiete ku urorete ku ni hinya muno mundu ucio ngimuriganitie akumenye kana nginya umuteithia kumenye mistake ire ikikaga ya gukorwo tari na self awareness. Na ndirikanaga tugithomithio twathomithagio pia twi youth twi peer pressure ukerwo self awareness ikagwetwo tari itheru tutioyo ritu wa self awareness no ria gatu affect in future. So ungikorwo teyuwi ungikorwo te kumenya kuria umite twambiririe na kuria umite tondu he haria umite na kuria ororete gutiri hindi ungikorwo ugithiri andu ingi mareka mistake ya riri kuingira thiini wa relationships kana thiini wa ihiko mundu ateyuwi no akinya kura expect mundu ucio wa kuhikirie ri kana ucio mwahikanirie nake ri kana ucio mukoragwo nake ri akumenye agikumenya ati agikorwo wendu yo. So self awareness is very important ti tondu wa kihiko tu thiini wa relationships tukira relationships ni uko na romantic relationships platonic relationships kwina atumia mataigaga nginya arata broti ni maruire noyo niki self awareness niyo yagaga ungikana tungana na mundu ati ndahotaga nginya kuiga murata ndahotaga kuiga family ndahotaga ati niwe mwene na maita maingi andu acio ni mari very fast go point fingers acio maranjika ujikaga deyoi. So self awareness ikuhonokagia kumana na haro cia internal iria ciumaga nanja andu aingi mena external wars ni tondu ciumite na thiini ngoro yake ndiri na thayo deyoi ndaramenya no ngikorwo wi mutumia kiria gitumaga muno tu insist tutirariria mutumia tutirariria nginya we muthuri no mutumia uririkanaga hormones ciaku ni mithemba mingi muno na ni ombitwo differently gukira muthuri. So ungiaga kwimenya hormones ciuka nacio cigaguthukia ugathuka ukaharaga na mutwe especially riu ni nyonete ngakinya handu ni kuri stages different. Adolescence hormones ni different, reproductive age hormones ni different, eterera sikinye menopause. Atumia iria matari self aware magikura makinya menopause imaharaganagia magathira yari uhoro wa menopause ndiheanaga rwirugano ni to ni ngereire na ni nyonete atiriri hormones ciguruka cigagutukania umuthi ugokira ndeke muraigwa kurira riri ngiraigwa gukena. So mutumia uteyo iri nginya ariragio ni gitumi kiria gitarikio whereas kurira ni kwega kurira ni kwega gutheka ni kwega
no ungikorwo ndwiyui urituraga ukuithagia we thini waku murigo so nginya mundu ungi taru tungithi tutungane na Grace anjire ndi mucomi gwitikia Grace tondu ni ndiyui pastor Sue auga korwo mwiroreri no aturie maundu maria turuma irumiria turuma go social media korwo tutiyui tutingigitikania tene no tondu ni twagite kwimenya ku nikuo tuthite tugatutwara nginya kanitha-ini tondu ndwiyui ni urathie nginya ura expect nginya uthomerwo bibilia kana utaurirwo kiugo endo ndwikaga nginya meditation ni tondu wetereire uri ukerwo kanitha-ini the same thing tugatwara mawira-ini maitu urenda boss waku akumenye no we ndwiyui mundu ucio mutumia ucio mungiikara mwarie magitau kana muthuri ucio aku umurie we wiu ungitiga gwitwo Grace Destiny utige gwitwo mamu wa mundu utige gwitwo mundu we wiu ndwiyui so self awareness dira play part tu thini wa kihiko kana thini wa relationship play aga part nginya uri ku deal biashara yako urenda kuga ati mutumia no enjoy age ari o iki kihiko-ini abe a focus na ke we mwene mbere ona nigetha kinya haria hatu turauga ri ungigikenera ati angikorwo ndui nginya ndui haria uhutagio kana haria ukenagira ugugiteithika atia ona ni wimenete ni problem ira tungi mena so no mwaka wabe wikire ngirathi no mai nigetha hote kuminyua riu atumia ingire kana athuri ingire tondu na athuri ni ndirona magika uguo mara define gikeno kiao kana kuiganira kwao thini wa relationship kana thini wa kihiko kuringana na mundu ucio ngikariganirwo uyu arerirwo ni nyina agioka kuri we na magotha tetu uyu agioka na magotha tetu mukinyitana koguo wari na foundation yaku utige kudependera ati muthuri ucio angikua kana angikutiga ni uguo ni wathira nike ngurie kiuria hau uguo nigetha njuririe mwirorire kuringana na wakacha na society ri tui mutumia ndabatie gwitia sex kwi muthuri atumia ni mendaga sex Ariora me akere urauga atia ndake maka atiragie wetia ki twetagia kumukira thutha kamuira uritie mbere gucokeria kiuria kiu na kiuria ki mutumia ri wa mbere mutumia ni mundu mutumia ena emotions mutumia ena hormones mutumia ena mewigu egukiaga gwitia niki okay abonyitire hau to ni njuri twikinya hau uguo nike tukikuingira ndenda kuhutia maundu maria makorwo makihutia mutumia nike tukihoro wigie family planning thiini wa family tondu andu ingi muno turahikania ri athuri ingi muno tutuikaga involved thiini wa family planning no fati gukorwo agibanga uciari thiini wa kihiko giki twi thiini wake ngugucokeria ona kiuria mutukajuria ciuria muno niguo family niki aiko turabanga family niki na family no thank you ngiriga kiuria kia mbere aiko family ni nie ndi wika ni ndibatie gubanga uciari ndi wika no akorwo family ni muthuri na mutumia uthondekaga hakagia na family mibango wa uciari ni wa andu acio mari eri no nginya maiguithanirie thina wi haha naturally advantage ire nene ikoragwo na mutumia tondu muthuri ndangigubanga na nikio gitumaga andu makagia mahu muthuri agathitukaga ona wana haria nja tocio tukorite wa mpango wa kando akahiuha kugia nda kugia ihu nigetha ohe muthuri uyu muthuri uyu ndari handu ari na kuru ni ngoretwo ni macira maigana ona matumia kio mutumia agikwira atiriri nie ndie ndakona problem muthuri wakwa guthie nja no ria ndaiguire ni agia mwana ndikwenda uhoro wake ngamuria we na manu urendaga mwana kana kuo warohirwo Yabe njoke hau to kwena athuri ingi muno megiteregeini gia ciana na ndoi angika atia tondu mwiritu ucio amubangiire akimenya ngugwita gwakwa hindi iria ndi nyakurega ndi hinya muno kora irio cie metha iguru hindi iria ndi ovulation na ndi mitarite wega na ngamenya niyo agoka ukahitukira we no gecia ndu wikire ona wihika hikire tondu na ndukwendaga ni wogweteire na ndungikirega tondu no ukimwira ni waku ukahutia iguru andu ingiraga ugaitanja igathie we ni akumenyaga kiria gwikaga na gatengere mukenu akanacha ihuria mirite twakwira no menye ndageire ihu ugwika atia koguo ri uhoro wa nda uria tobeto naturally tugakorwo twina advantage nene uhoro-ini wigie guciara ukira mundurume hau niho haratuma tu take advantage na ugakora mutumia no agukanyire na ugenda kagia mwana ungi na igania we nayo turi otumatumaga tondu wiciragia gwi sawa mutumia no akuhenie nie ndatigania na ndawa no asigaga handu to nyumba wambe uririkane nyumba ko ya mutumia nima umuthi muthuri murata ugirwo uthiko na ciothe cia nyumba ugekiria gikuo ndui tondu na nguo ciaku imwe hari asigagwo ndui ni ha koguo ri njuge hena waganu wiho na ni umaramari munene muno gutwika atiriri uribangaga uciari we wi mutumia na nduku involve muthuri he mutumia okiraga gecia ino kanda irorire o ngumihangira mwana
Mũndũrũme rĩ ndarĩ handũ abangĩte nĩ makagĩa mwana kaigua ihiku na mũtumia nĩ egũkũhenia ndũrĩ ndũngĩka ni andirakorire ndĩ na ihu ingĩrekire atĩa wa mbere ndangĩkũima wenda ũguo gũkwĩra wahoire rĩrĩa ndarĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũgĩa ihu nĩ ingĩakwĩrire ca hawe mũthuri wakwa ĩhĩ mũthuri agatigwo iganĩrĩ ani kwenda kwaria kiugo gĩtagwo rĩrĩ integrity nĩ kiugo kĩa gĩthũngũ kĩritũ mũno na ndiĩ kana nĩ kĩrĩ mũtaũrĩre wa Gĩkũyũ nĩ wĩhokeku waku na maũndũ marĩa wĩkaga hĩndĩ ĩyo gũtarĩ mũndũ ũrakuona nduma-inĩ we wĩ wika kwĩhokeka gwaku nduma-inĩ na tũmaũndũ tumwe tũnini mũno tũtũmaga no tũtũme wĩyũrie kana wĩ nĩ wega mũno gwĩtuagĩra cira tuokaga kwĩbanga nĩgetha tũtiraga kũbanga mũndũ tukaga kwĩbanga koguo nĩ worebanga ti gũbanga ũrabangwo na nĩ wega kwĩyũria niĩ ndĩ mũndũ wĩna integrity ndĩ wĩhokeku wakwa kinyĩte ha na tondũ tũnini nginya ta gũthi kĩoro ũyũ mũndũrũme ũgathuguma igũrũ ugacoka ukarora kahe mũndũ ũngĩ ũrĩngĩ ũgakora hatirĩ ũgacomoka ũgathiĩ ũkamenya biũ mũndũ ũrĩa ũraingĩra next nĩ arĩkora mathuguma maku igũrũ na ndũramaka ndũrona tarĩ ũndũ ũcio nĩ waganu na ndũrĩ na integrity na ũbatiĩ gwĩthima na tũũndũ ta tũu ũguo no ũthiĩ ũkore kĩndũ kĩgwĩte handũ na wĩigue wĩ sawa ũkĩhĩtũka angĩkorwo no wĩke maũndũ macio waganu ũyũ ndĩraria ũhoro waguo nĩ deeper tondũ angĩkorwo ndĩ mũtumia no njathĩrĩre mũthuri wakwa ũmenye ũhoro wa kũgĩa mwana ti ũhoro wa mũthenya ũmwe nĩ karũgendo mwanjia ka tene na tene tondũ mwana ũcio nĩ wanyu tene na tene na ndũngĩkira uge atĩ akinyi mĩaka 18 nĩ ehera mũtũrĩre-inĩ wanyu aca mwana ũcio ona no akinyi mĩaka 30 arĩ mũtũrĩre-inĩ wanyu tondũ no mũciare mwana wĩna mũrimũ atangĩhota kũrekererio athi handũ egũtũra haha mũmũnyitĩrĩire no we mũtumia nĩ warĩragio ũthi na wabanga nĩ mũkũgĩa mwana mwĩna mũthuri na ndoĩ Neke Ngai atũteithia atumia tondu gũtirĩ kĩndũ kĩna ruo ta mũndũ gwĩkora ena mwana ategũbangĩte na ti Ngai wa mũbangira no nĩ kũrĩ Ngai gũbanga kivyake akamũmakia inyuothe pu niwe wabanga ũmakie mũthuri wĩ wika ũigagĩrĩre Ngai kĩgenyo ma kwĩna thĩna mũthuri nake no akorwo ndarenda mwana na mũtumia reke ngwĩre maũndũ makome very complicated mũtumia no eke mathabu aroreo nĩ atĩrĩ mũthuri ũkũringana ũrĩa aranihepa arenda kũhikania na kĩrĩa areherera nĩ tũtikanagie mwana nake na tondũ niĩ ndenda mũciĩ ũyũ nake mũtumia ebange amenye na niĩ ngwarĩra gĩũthi gĩakwa ngĩe mwana tondũ nĩ njũĩ ndagĩa mwana ndũkande thikĩrĩria mũtumia mũrata angĩkorwo kĩhiko gĩaku gĩakĩrĩrwo igũrũ rĩa mwana wa banga kaĩ wendo ũcio ndũrĩ mĩaka 2-3 harĩa mbere no ũkerira gĩko kĩu wekire nĩ kaba andũ magĩe na mĩario ũhoro ũcio kaigagĩrĩrwo metha-inĩ mũkerana nĩ twatigana na ũhoro wa kũgĩa ciana please wĩhokeke tiga kũmeragia tũtawa na hau kana kwaga kũmeria kwa mwĩra na wĩke mũbango wa ũciari ĩtĩkĩra tondũ maũndũ maya mekaga atĩrĩrĩ imera nĩ igĩrĩ maica-inĩ gĩa kũhanda na gĩa kũgetha haha wahanda mbegũ ĩno ya kungumanĩria mũthuri rĩ harĩ o ũndũ ũgagwĩkĩkĩra harĩa mbere na nĩ ũkarĩra maithori maruo hena mũthuri ndakoragwo concerned ndarĩ na ũhoro we no gũthiĩ gũtungata na ndenda maũndũ macio nake mũtumia ũcio gwĩka atĩa ariai atungataga mũtekwaria Tafu. Mwera ogwo no ona ngike mwera reke ngwire he uhoro uria Karo aria wa Mutamu eta wa murio aria auga atiriri kwimenya ni wona mutumia ura tukwariria haria mbere tukiambiriria rugano ruru twauga ena nginya gukira ni kwimenya turari uhoro waku mutumia wiyui no aface muthuri ndurabatara kuhitha ndurabatara gwitua ati uhithage ndawa rungu ruo riri muthuri wakwa tarora wone twina ciana igiri haha ciana ici ni irathire thukuru urekire atia ni urekire ndo no mwe aca ni ugeretie kuhanga ihi ni gukirira ciana ici ndi wika sadi kwenda mwana ungi ni tondu na ici igiri tutihotete kurera ri ni ndi kwenda kugia mwana ungi ni kwaria waria ti ku react no ti omwirage wera aku na guciara gukora nduri kindu wikaga ni ukuguthwo no ungimuhe logic ciana ici ni ndirarera taru ino ni rithiti yandikitwo etia bibi ni ndirarihire ni ndirahinyiririka ni ndi kugia mwana ungi ihinda kwendenda kuigua wina ihu guku ni waigua ndina igua ni ihu ndi kugia tondu kuringana na maundu maria me haha vitu kwa ground ni different. Good. That's so good. Okay, niketuke we Pastor Sue. Yes. Aikukwe na andu makoretwo makiaccuse ni ahonoki. They do not want atimatia conversation igia kurugama na muthuri waku na kuna nake kimuri ndwendaga mwaranirie. Because according to you kihonoko mutifati ukorwo mukeri horo igi sex. Nike mona nginya andu ngimona honoki maraiga ati turiaganu tondu turariria maundu maya mothe. Ndenda waririe mutumia uratwirora uguo na ni endete Jesu na ni maragia na roho mutheru wa Ngai. Amen. Ne thiini wa kihiko
kihiko Yes. abatie gutiriti mucio wake at especially hida wakinya ni kuona na mundu wake ndenda kuga atiriri Tani very oguo. much Tani kiria kiu na ina example ha ndenda kuga atiriri mutumia wothe urathikiriria ona muthuri Bible uhoro wa sex waritio 187 verses ira ciaragio uhoro wa Bible uhoro wa uhoro wa sex koguo mundu uria wanjirie sex ni Ngai Ngai ni wotuheaga vagina na agatuhe penis tutikoraga tu ati ni yamera hasa Ngai ni na Ngai akiumba ciiga icio ri itiari cio ndungi ni gwikana koguo ri number 1 uyu mutumia uguo Karo arauga dewe uria Ngai augite na ciiga ici ciombirwo ciaki Bible ni yugite wega thiini na no tugucokera ringi 1 Corinthians 7:5 ikauga atiriri ati mutikaimane tiga mukorirwo ni mwangiri muthuri na mutumia mwihinge ni undu wa mahoya mwihinge na mukorwo na mutuo ni mwiki atia mwiguithanie koguo kungikorwo nie ni ndiraiguithio kuhoya ri na munene ndiraiguithio kuhoya ri nie angiuka anjire ni arenda ku have sex na nie ri njagirwo ni gupanua gutiri horo wa kwaria tondu gutiri hingo munene angi defile mahoya makwa ati Ngai arege kumaigua tondu ni turekana nyine ni ndirari na kariko na Ngai tutirari na kariko na munene no rimwe ni twiranaga tukauga atiriri muraithe witu tutigeikare thiko ici ithatu tukihoe riu kau ni tukugeria kuhoya na energy ya sex ri tumi divert maundu make ma spirituality mutumia wothe na muthuri wothe uimaga muthuri tondu na thuri ni maraima atumia ni kwaga kiugo kia Ngai tondu mwiri waku ti waku mwiri waku ni wa mutumia waku na mwiri waku mutumia ni wa muthuri waku na Bible kauga atiriri irauga uguo ni undu wake nigetha turigiririe horo wa andu kuma na nja because of sexual immorality ngithoma hau verse 2 niguo yugite ni undu wa muthuri na mutumia kuma na nja reke muthuri wothe akorwo na mutumia wake na reke mutumia wothe akorwo na muthuri wake nigetha meke atia ti kwaraniria ni mekane ti mahoe ni mekane tondu mwaga gwikana Bible yugite atiriri ati ngoma ni akumutwara magerio-ini mukore ni wauma nja so ndenda kuga atia mutumia wothe muhonoku biu na ihuritio na roho she is a very sexy woman mutumia wothe muhonoku na biu nenda gugathi matu-ini kana muthuri wothe muhonoku na manwe na relationship na Ngai tiga kuimaga mutumia waku tiga guti niki giki murahoyana ati ni ukuheo muthi kamwe tu ndagika 2 ni ndu iki muraririria ati ndakwenda ndagika 3 muthuri nake ati ni nogire Ngai mutoi sex riria wina minoga rio ni wagiro ni gwikana nigetha ihote gukurijuvenate no hote ku release some hormones iririza tu omwekana so le muthuri anogete agiro ni gwiko riria wina uraturwo ni mutwe na mugongo mwikane ni pain killer ni stress ni rutaga stress mugakoma wega tondu kaundu gaka Ngai atuheire nigetha tukenanagie na gutiri undu ungi muthuri na mutumia mangike mwaga gukenania handu muria muraraniria uhoro wa gwikana ni very important na koguo ri mutumia wothe muhonoku agiro ni gukorwo etaigares na muthuri wothe atuike great performer na tigo itaga mbere ya mutumia akinyite hau ni handu horu muno main character kanina game ati ni arekia game na unge nake hau main character no nginya nake emenye na nikio turauga muthuri wothe wina thina watu atua ni uremagwo ni gukia ndotaga guikara kahinda kanene we master uka tukuone ni tuguthondeka tukire na ndawa iteguguthukia kiga giaku na tugucokia hara wagirire niki murarega gwika uria gwikana na wigue biu ni waiganira thiini wa kihiko uhoro wa sex wagero ni gwikwo biu thank you yes thank you pastor Sune tutwarithitie wega Yeah. Karo tutariria atiriri niki gitumaga hindi andu matahikanitie hindi mahikanagia mareru ri wendo uyu ri andu ni mahota gukorwo makieningijana no maingira kihiko ri difficulty icokaga guka kugukira ku tondu tariu ona kindu giki muthuri athie gwetha nja na atiga guku ri mathina maya moimanaga naku incidentally mbere ya giuka show guku he muthuri twatungana nake na njira uguo anjuria ngwiciria muma hamwe roho-ini anjira tatwire atiriri tata wa murio kari ki gitumaga tutahikanitie tukoragwo yani no to the position ciothe no to the romantic twingi no twakinya kuria nie nginya nie muthuri na mutumia tutingihota gwika uria turekaga so ndamuria atiriri
ureciria ni muthuri ukoragwo na thina kana ni mutumia okay good abonyitirire ro hau guo nigetha tugicokeria break hau no tukwambire conversation hiyo no tondu mbeca ni ndiro muhotani witu niwe turetha tha ici ri nigetha makorwo mena cio nje ndakurenga pole sana no ni gutariria tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu mukwetwo mugitwari message ni nyinge muno makiria iria mutwarithi na mbena gutwariria no ni ngwihoya tombe tuikirie ro hanini tu ni tugucokia nigetha twambirie hau tata wa murio atigirira hihi ni ki gitumaga andu ringi mataingirite kihiko ni mahotaga guthaka ni mahotaga gukenani na guteng'ania maundu maria mangi mothe no maingira kihiko kuhinga gutiri undu ungi makanyithania guo katambe tikirio hanini tu guku ni kunyitarire ni tugucokereria tuthira mbere